Yati ogika. Tumie kanwa kau ka gutuire mata. Kaukira ko jirithia. Igua. Riu no ambia gwikoa. Amuselana korowe naguo we. Niki wona nie ndeka. Ona batero korowe wikirita marinda we. We. Ungirwo ndungigua. Ni gwibanga ndukwenda mataro makwa. Urenda karebe Na ndirege. Tubera karebe kagatia. Ona ndui. Ni ugo ucio mukorago naguo thiendaga. Ni ati ungi utangika we. Ru ake ndaguteithia naki. Ni ndioe. No mia kiri ugucagia thaici nikiraguthukira. We serious? Niki kiraguthekia. That's nice. Kawage cheza. No no ageria. Hi we boru. Shosho unaniambia nilime na nishalima pande yangu. Kule matondo lile ona gwakwa ndikirimite. Tunalima mpaka wapi shosho? Thie tuthiange kwa wari orori wari manoguo wathi akiwa ni wanoga. Halo. Ateni andu ari Equity. Ati ngutumire pini na ngutumire namba ya kibandi. Yari aina Sami niwe uwi maundu macio. Halo? Ati nyinyi watu wa Equity? Mnaitisha shosho yangu pin na kitambulisho? Hapana, watu wa Equity wetishangi mtu kitu yoyote. Ai, hapana. Hata hii namba si Equity, hawa ni wakora shosho, wanajaribu kukunyaganya pesa. Equity wakupigia hata na hii namba. Wako na namba moja mpya 0763 0763 gefogo. Wewe uko nyumbani, make sure anko shoshoguka wote me get information. Equity wanakupigia na namba moja 0763 000. Ukipigwa na mtu na namba ingine isipokuwa hiyo aseme ni wa Equity, huyo ni mkora. Shosho, hawa wakora hawatuwezi. Equity wamekuja namba rahisi sana. Tanto inokenia na dirale marigi. Riu no ukorwo na umate ni fegi ya Equity rakuhurira. Riria turakuhurira turi kuhuragira na namba imwe tu neo 0763 000. Always be sure it is Equity calling. Utari wa muciari ni urafatarania tafarira-ini ino. Chanuka na Bodaboda Insurance imeletwa kwako na Chanuka Fintech wakishirikiana na Credit Bank na kuwezeshwa na M-Pesa. Piga simu kwa nambari 0711082627 au tuma ujumbe mfupi kwa 40438. Good morning. How you doing? It's a beautiful, great day. Gai yetuhete muthenya wa WCW wa gukungwira atumia na gukungwira mamu wanyu, kungwira sister yaku, kungwira bei waku, kungwira andu atumia othe. Tondu atumia noho muoyo Ngai ecagurire ugerage. Just imagine mundu kuaga kindu, mundu kuaga mwana akakorwo akimuciara na nigetha agatumikira Ngai. Ucio ni mundu wa bata akorwo akitogirio na umuthi tugukorwo tukideal na maundu maingi. Ngakwira ukira ukimenyaga ati no man can shut a door Ngai ahingurite na gutire murango ungihingurwo ni mundu Ngai ahingite. Tiga gutindaga ugikua andu no ritu ngoro-ini ciao, anga ni agirireirie gwika atia, anga ni agirireirie gwika atia, anga ni kindekire. Gutire murango ono mwe Ngai atangihingura na gutire murango ono mwe Ngai atangihinga. Koguo tiga gutinda ugitanga na gukorwo ukuite mathire maingi muno. Muthenya umwe arutwo a Jesu maikarite kundu iguru metigirite ni undu wa kuona uria Ayahudi meka Jesu uria mamwanangire, mahingite nginya makahinga mirango na mucumari, nake Jesu akimaumira. Ngwiciria Jesu okire akiguthagutha murango ucio kiona gutire kindu matiraigwa na matingihingura ni undu wa guoya, agiingira atakuhingura makimuona gatagati kao. Uguo ni kumaanisha gutire murango ungigiria Jesu agucerere. Hallelujah. Tiga kumakagio ni andu ugikuagira andu mathire ukimatwaraga kwarogia ngani magwikirie ti ugikaga wachana na watu. Milango ya Yesu ni Yesu ufungua na ni Yesu ufunga tu na ndukana makio ni mundu. Hallelujah.
nä må thenya mwega ngai atwendete må no makiria tabarä ra nä yarä kä ratha kameme tv må thä gi wa rå rä rä nginya rä rä irä handa thaa 4 tå kä rora å teti tå kä må rä ka å thii wa na mbere na tå kä rora imwana na anake na ciana citå mbeå njithä å rä a maragä korwo makä hå thä rwo å ru na nä getha twethe kä honia nä kä rä kå tondå andå maugaga atä rä rä mundu wina giciko ndamenyaga aria angi ni marahia niguo andu marauga aria me guku thi ati mundu wina giciko ndamenyaga aria angi ni marahia no kirimu nakio nikio giikagia guoko mwaki-ini gikahia gigakua ona tikaba weterere ukagia giciko ukira gukua ati tondu nduri na giciko my friend ndugakua wana ni maundu maria tugukorwo tugithii na mbere na kumurika na mbeu njithi ngakiona twina honorable Anne Thombe na mundu gwitwo Kariuki Ngũnjiri othe ni anake na ni mbeu njithi tugukorwo tukiaraniria nao tukiambiriria na arutwo othe a grade 4 kirathi gia kanana thukuru-ini cia muthingi na thukuru icio ingi ni megukorwo makihingura mathukuru mao kuringana na ministry ndumiriri iri rutitwo ni ministry ya githomo ndumiriri kuma ministry no yugite ati kigeranio gia KCP gigatabanio mweri wa 3 na kio kigeranio gia KCSE gigatabanio mweri wa 3 KCSE gigatabanio mweri wa 3 na waina mwaka turorete Wanjiru wa Foro niwe uratwambiriria na icio ciana hingure cukuru thukuru cia muthingi na sekondari gukorwo ihingite mirango kwa ihinda ria mieri 7 mirango ino ikahingurwo tariki 12 mweri uyu kuria no arutwo a kirathi kia grade 4 kirathi gia kanana na form 4 magakorwo magicokereria mathomo mao kuringana na kalenda iria arutwo aya magukorwo makihuthira magacokereria thukuru-ini tariki 12 mweri uyu makiambiriria tamu yao ya keri kuria magukorwo magithoma ciumia 11 nginyagia tariki 23 mweri wa 12 o mwaka uyu kuria ningi makahuruka kiumia kimwe nayo tamu ya gatatu hari mathomo mao yambiririe tariki 4 mweri wa mwambiririo mwaka turorete nginyagia tariki 19 mweri wa 3 mwaka turorete kigeranio gia KCP gikambiriria tariki 22 mweri-ini wa 3 mwaka turorete nginyanagia tariki 24 mweri-ini ucio wa 3 na kio kigeranio gia KCSE kiambiririe tariki 25 mweri wa 3 mwaka turorete nginyanagia tariki 16 mweri-ini wa 4 thutha wa kigeranio gia KCP kurika kigeranio kiu gikamakwo gatagati-ini ga tariki 19 mweri-ini wa 4 nginyanagia tariki 7 mweri-ini wa 5 mwaka wa 2021 ndumiriri ino ni thiete na mbere na kuga ministry ya githomo ni rutite mawatho na mitaratara iria ikarumirirwo mathukuru-ini iria ni hamwe na arutwo arutani undu mwe na mundu wothe ugukorwo thukuru-ini no muhaka mekire mask guthimwo urugari undu mwe na gutigirira thukuru ici ni ciambatire ikiro cia utheru ati gutire thukuru ikwaga mai kana sanitizers arutwo othe no muhaka maikare haraihu na mundu uria ungi thukuru no muhaka ikorwo igikurana thibitari iria ri hakuhi nayo arimu nao makiurio kumiriria arutwo kimeciria na kiroho Minister wa githomo Professor George Magoha akinya bara mehaririria mathukuru cia colleges na universities kaunti-ini ya Nyeri muthenya wa ira ne ugite thukuru igokoro igicokereria na matena. This should actually give hope to our children who are still at home that the government has decided to start reopening in phases. Uhinguri uyu wa thukuru na matena ni utumurite mawoni matiganite ataramu makiana mirugamo ngurani igi kana Magoha ni atete ikinya hari kugarurania kalenda ya githomo ate kukuruhania nyiti temi muno makiria aciari. The school calendar is enshrined in our constitution, you know, in article 70, whereby education matters come under the whole constitution. Employment of teachers, the running of the Ministry of Education, all these things are enshrined in our constitution. Now, the reason why that was done, you will notice, even the election calendar in this country, whereby elections will happen in the 8th month of the year, of the every 5 years. Now, that is because they know at that time, schools, children are on holiday. So that time, elections can be held. So the education calendar goes hand in hand
with many other sectors in this country. Amunga ni ugete kuri na uhoteteku ciana nyingi cia ukarega gucokeria mathukuru-ini akiuga ikinya riri ni ria kuhithukira aciari matehariirie. Thikũ imwe tu thutha wa thukuru cia colleges na university gucokereria aciari aria mari na arutwo a grade 4 class 8 na form 4 mari na thikũ ithano gukorwo makimaharĩrĩria niguo macoke thukuru kiumia tukite. Ngiribotera Kameme TV de kaunti-ini ya Nairobi, rĩtwa rakwa nĩ Wanjiru wa Foro. Thank you. Wanjiru wa Foro. Tugithii na mbere mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ni athiite na mbere na kumenereria andu aria makoretwo makinyururia ikinya riake ria kuhe maabitha mbiraru wira wa kuhirugamirira honge itiganite hau kabere kuria andu angi marahuthagira, akiuga honge icio ni ciagirite tita hau kabere kuria andu aria angi marahuthagira honge icio kuiguna o ene. Miario yake yukite thutha wa ruhonge rwa nyama kuigwo rungu rwa uramati wa mbiraru o riri kwirikanite ndege ciothe iria ihuthikaga ni borithi ondo mwe na honge itiganite cia thirikari onacio cirikoragwo cikirugamirirwo ni mbiraru. Aikari akere mwena wa Australia ni athiete na mbere na gukorwo akigathiriria munene wa ruhonge ruru Mohamed Badi kumana na wira mwega araruta. Na hata nimepelekwa kotini ati ya kwamba ati mwelekeo wangu ni kumilitarize the country. I have no such intention. Lakini ni mjinga peke yake ambaye hata tumia hakili na wale ambao wana uwezo kumsaidia kutimiza kazi ile ambayo ameamua kufanya. Mimi, I am not militarizing anything. I am using reliable Kenyan citizens to fulfill my agenda for this republic. And the KDF are part of us, and they are also part of our citizens. Juzi tukaambiwa ya kwamba poti ya Kisumu na meli ambayo ilikuwa huko pia tuiuze scrap, na tukaambia ya kwamba kurehabilitate hiyo port itachukua zaidi ya bilioni 3. Nikarudi kwa wenzangu tena nikaambia msichoke jameni, mnahudumia wa Kenya. Wakaenda Kisumu, meli nyingine ambayo ilikuwa imezama hapo ambayo ilikuwa imesemekana ni scrap, wakairudisha. Leo hii ambapo tunaongea, hiyo meli ambayo imetengenezwa na wanajeshi wetu wa Navy tayari kwa muda mchache wa karibu miezi 3 tu imebeba zaidi ya 30 million liters ya mafuta kati ya Kenya na Uganda. 30 million liters. My friends, I see nothing wrong in that. Na uguo niguo gutarie ngithie na mbere na nigetha tuikare thi tukorwo tukiguria magatheti na nigetha tukorwo tukimenya maundu uria meyarire no mbere ndaya nguririkania uhoro wa Uswazi Limited magithie na mbere na gukuteithiriria gukorwo githondeka broti yaku kana gukorwo giaka broti yaku na maragukorwo magigufinance 100% na nigetha wake mugunda waku
uria watiganirie ni undu wa gukorwo ukiaga besha either ni nyumba ya guikara kana ni nyumba ya gukomborithia marakwira atiriri marenda o allotment letter, title deed, share certificate na maundu mothe maligo nigetha maguteithiririe maundu macio mothe. Nyumba yagire gurika na mugunda wendaga gwaka brot cia gukomborithia makoya 70% na 30% share income ire gukorwo ikionekana. Ndendo mahurire thimu namba 0729 25507 0729 25507 kana 0753 416 020 0753 416 020. Uswazi marauga atiriri ukarota makahingia na ninga kwira wathie kwa uswazi uikare thi utaririo maundu macio mothe maria mareka nigetha mwetikanirari uikire thairi na ndigwiciria uswazi makiri na thina thiumone anything ni wega guthie ugaikara thi na ugeka kindu gitagwo due diligence na matire na thina ndo uswazi. Good morning. Reke tukoro tukithie thiini wa urathi wa riera na nigetha tuikare thi na mbeu njithi atongoria matwire atiriri wanaelekea wapi hata kama ni tangatanga hata kama ni kieleweke shwari ciana citu cigukua ni undu wa uguo ndugathie haraya ni turacokereria. Good morning, rushini rwega tugathie na mbere na kunyitanira nawe gakihoka maundu mothe ni magiriire ni ikerekaria gukorwo tukiingira thiini wa gatheti na nigetha tumenye maundu maria mandikitwo thiini wa gatheti citu itiganite na thiini wa studio twina mbeu njithi atongoria na nigetha makorwo magitwira mwerekera uria twerekeire ni uriku tondu rimwe ni twendaga kuigwa kuri yo tondu ni mathiaga magacemania na anake na ciana kuria thiini gicagi-ini ri marauga atia na tugwika atia. Twina mundu gwitwo Kariuki Ngojiri ni mutaramu wa maundu ma utongoria na ni arikitie gukinya na nigetha tukorwo tukiaraniria nake Beredaya. Yes. Good morning. Good morning. Geithikai muno
Mheshimiwa Anita na Wangeci wa Kariuki niguo na andu aria othe maratwirorera thiini wa itoka ciothe cia bururi wa Kenya na muno makiria andu akuria gicigo kia Mount Kenya county ya Murang'a constituency ya Maragwa wadi ya Ngida kundu gwitagwo Itaga in fact literally Wangeci riria twiriga haha na ndiracogothirwo muno akinya kuria gwitu metumi ndigi maguru ndirerwo kou uratindikwo niguo tuguthie hatikire andu moire orocio na hinya muingi muno riu ndiraikora atumia yake nu muno niguo na marakinjira ngikugeithie ndageithika muno ngeithie aciari akwa my dad etagwo Mr. Ngunjiri na my mom etagwo Miri wa Mbui ni atongoria kanitha wa Itaga local church na kada iho etagwo Bwana John Kirima niguo kuma kuria mwena wa Kikuyu ni ngonete anyandikira message niguo karibuni sana karibu sana tuna Ani Thumbi ni MCA wa mucii munene wa Nairobi na ndakuonira ndiamenya wina thi we na nduri wanjira njuke ndakuonire wiruteire muno gukorwo githondeka andu hindi ino ya covid. God bless you. Thank you muno karibu sana na ndakena njoke ngatho kiroko giki kia umuthi ni uko mwathani atwara hurire na ni ngirokira Wangeci witu Nairobi athura gutirwo niguo ni uroka ugacemania na mbao ni ukamenya muthenya ucio wina itunda tenda gutirwo Nairobi ngeithie mwiroreri na njuge ni wega muno ni kunyitanira na ithuĩ rucini ruru umuthi ngeithie mumo kana mbeu njethi o harieri gikaroni giki kia Nairobi ona gwitu gicagi kuria kundu gwitagwo Nyeri wa Magana ward Kiandu Ojiro Mafutano ngeithie mami na baba mami niwe Luso Wanjira na Rafael Thumbi na andu othe a Ojiro ndimwire ndimwendete muno na ndimukenagira muno niguo karibu sana Ani ngai wa moyo kurathime ni gukira ni guka na kwaririria mbeu njethi na kwirutagira hindi ciothe mukiri na Ngunjiri ha gukira tugukorwo tukembereria na ngatheti ya The People Daily na kama kawaida ni gukora ngikwira Ngunjiri ino ngatheti yaku ya The People Daily ni gukorwo ngikwira urio kumigwatira thimu-ini yaku ugukorwo githie thiini wa thimu yaku na nigetha ukamigwatira thutha wa People Daily kuona ndirakinyira andu othe turonire ni uhuthu kana marona ni uhuthu makurehagire thiini wa thimu yaku uguthi thiini wa thimu yaku o dial *550 *4# *550 *4# utume na ni ukwamukira ndumiriri ya The People Daily without data gutire ki application powered by Safaricom thiini wa thimu yaku na nigetha wamukagire People Daily o muthenya karatathi ga The People Daily maundu maria mathiete na mbere na gukorwo magihahura andu karatathi ga The People Daily at packed diary March exams schools open ati gutiri undugi nake Kihenjo arauga atiriri o riri mahingura irabu twanywa school fees maya mahingura gatheti irauga marahingura cukuru ni maundu maria mekirirwo thiini wa gatheti ya The People Daily kiongo kia mbere Anita twihariirie gukorwo tukihingura thukuru kana tuhingure o uguo reke njuge atiriri ni wendi wa muciari o wothe kana o mukenya wothe ciana cicoke cukuru no uria uhoro ucio urerirwo na ihenya kana communication ndigwiciria aciari ni marehariirie tondu kwaria ma Wangeci witu wiki imwe aciari aya umenye ira meritwo macoke Monday kwaria muno wega kwaria wega fiu na kwaria uma ni ati aciari aya matiri na kanyamu muhuko umenye aciari aya maikarite mucii meri 6 ona ciana matari na wira mawira ni mahingirwo umenye aciari aya ona rent yo nayo matire mwana ni arenda uniform tondu ni makenenehire matikire na uniform matire na iratu school fees gotire koguo ri ni uria dressiragia gukuhana kana uria dressiragia mango hangirekire ri ni angira merire meharirie wiki ta igire ta ithatu tondu kwira mwana aroke Monday thaici urerwo mwana aroke Monday mwana uyu ona irio gutire mucii tondu na ingikuonia message iria ngoragwo nacio haha uri muheshimiwa ona andu aingi no makwire urona andu no kuhoya na matirio naki na Wangecima ungikaigwa mundu uraria ruthiomi ruru ndiraria agikwira mandumira igana ria mutu ti kwega Wangeci ti kwega koguo ni mangiraheirwo kahinda meharirie nigetha makorwo na at least makona kanyamu tondu mwana ndangithie cukuru atari school fees ndaguthie atari na irio ndaguthie oguo koguo ndaguthie kinya atari na iratu kinya kindu ta fair
kundu ta Mombasa kuri ciana icumaga Mombasa igoka Nairobi kuri ciana cirauma Nairobi gathie Nyeri na matura maria mangi kugo kona aciari ni makuhinyiririka muno no ni trakena at least ni trona murimu uyu wa covid ni rahana tora thirathira yes Gujiri ati cukuru ihingurwo nie wa mbere Kenya mbiririe na kwambia kurehe muthikiriria kuma haria twambiriirie hari maundu maya ma kuhingura thukuru kwina gutukanirwo kunene muno hari maundu maria marakorwo magikwo ni munene wa githomo Waziri Mangoha tondu ni ukuririkana ambitie na kuga ati thukuru nguririkana ria mbere augire thukuru cikahingurwo mweri wa October agicoka ningi agiuka akiuga aca cikahingurwo 2021 riu ningi ni arokiririe arauga thukuru cikahingurwo next week wa mbere kau ni kaundu kararehire gutukanirwo kunene muno kuri aciari niguo thiini wa mibango ya wa mbere kwamba ku make sure ati mbeca cia school fees ni ciamba ciekirwo thiini wa budget ya aciari namba igiri hena maundu megie for example toguo mweshimu auga uhoro wegie uniforms iria ni twi no muhaka ciana igicoka at least cikorwo imenyereirwo niguo hena uhoro wegie mabuku kiuria kingi kinene ni riri thukuru citu ciina capacity ni ikinyaniirie ikiro cia kunyitirira ciana ciacoka na protocol ici tuhetwo cia covid-19 kwina irathi cia kuigana kwina infrastructure for example ta mai koguo in short urauga mai haririe mwiharirio hana nie kuringana na nie na ndarora uria kuhana mwiharirie tutikinyaniirie haya tweterere eke tweterere no angikorwo ni ciana cia class 4 gwiciria class 8 na form 4 no mambirire ihi reke tuone uria waziri arenda gwika niguo tuone kana no menya gutire undu wothe ukoragwo wandikitwo ihiga-ini wa Wangeci ati ndungitharuka uguo reke tuone uria arenda gwika haya karatathi ka mbere ga The People Daily ni maundu macio mekireirwo karatathi namba 6 o karatathi kau ka mbere ga The People Daily gagakiuga atiri arrest those behind Murang'a kills Deputy President William Ruto agithie na mbere na gukorwo akiuga onake othe gutire mundu utarauga mwena wa Tanga mwena wa Kieleweke othe marauga arrest those behind Murang'a kills aria matumire njuragano ikorwo ikihanika mwena wa Murang'a rugano ruria rutamburukitio karatathi namba 6 na ni rugano ruria tugukorwo itegutinda ngimuria horo waruo tondu nituo tukurikira thiini wa ndereti itu karatathi o kauri tugakiona karatathi ga keri ga The People Daily kuri andu atandatu marakorirwo makigurara oru kuria mwena wa Mandera aria maraumaga Mandera magiuka guku mucii munene wa Nairobi aria marakorirwo makihofanirio ni batoni cia Al-Shabaab o karatathi ni kau kwa Anita ri guku mucii wa Nairobi ri governor wa Nyeri Mike Mbuvi Sonko ni arenda gukorwo akiheo akionio maritwa na andu aria makiri witness kana aira ashira uria ugumeire Wangu Kumio Nairobi ko hana atia Anita Nairobi gotie na uru Nairobi no turatindika turehariria gugahitukia budget ya 2019-2020 muthenya wa rucio na nigetha mawira maruteke oho no ho tugako tukihe NMS mbeca imwe na iria ingi mone kuma treasury nigetha turuta wira hamwe na riu ngui ni thiru ngui ni cia thiru riu ni twatigire maundu maingi riu ni kurutira mwananchi wira na turirende kumarutira wira Gutire nondu wa mapiripiri na ma ni matigire gwikanirira biribiri mapiripiri ni mathirire na tugeria twarutaga twi primary tuihe ugathii ukoya rukungu mbiri ugekira biribiri ugacoka kahura andu makahaya in a very honest opinion yes wira wa Nairobi urarukuma riria wanegereirio wathani kuri jeshi biraru kuhana atia in a very honest opinion okay reke njuge ho hena challenge cigie kiwatho tondu tari uguo NMS iloya mbeca direct kuma treasury ri
nä irigo å ndå ta å cio ndwagä irwo gå korwo kä hanä ka tondå ideally mbeca ciothe iria cironganio cithiaga kaunti ä mwe then kaunti ä gaciallocate harä mawä ra tofauti no rä u NMS maroya mbeca direct na rä u ona matirä na infinite mbeca ciao maheanaga cash na cheki of which we know na nä tåä nä å ndå å ngä irigo kä å ria kä ngä kä roka nä atä rä rä andå aya NMS rä no rä maroraga tondå menye katiba yugaga ithuĩ tũrĩ MCAs twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora thirikari ya governor no rĩu tũtingĩhota hena mĩhĩnga tũtingĩhota gũkorwo tũkĩ oversight ũhoro wa NMS tũkona hau hena in terms apart from all that in terms of mirutĩre ya wĩra tondũ nĩ nyonete ũthii wa na mbere Nairobi ndaingĩra reke njuge wira kwiragwo kamuingi mugiko augire kamuingi koyaga ndiri aiko wira ni uranyitanirwo ni urutikaga wega ugo reke njuge so far ndionete uru wayo tiga no hau hari na ihenge cia constitution na nigukagia na audit kweri nyingi igugakorwo na ciuria cirorio cirie mbeca yes hau no hondirona hagukorwo na thina riu wewe neutral uhoro ucio wa Nairobi wa mbere na gwiciria hau niho tubataire gukorwo tukirora muno maundu mothe ma county mathondekagirwo thiini wa kindu gitagwo CIDP County Integrated Development Plans now thiini wa county ya Nairobi twina national eyo mareta Metropolitan Service iria kikoragwo ithi wa mundu gwitwo General Bandi ririkana hena functions iria ciatwikire transferred cigitwarwo kuri mundu gwitwo General Bandi na governor wa Nairobi agicaina na agikira kirore na agitikira ati ni etikira ni ciathie functions icio ni ciathie then hena point eho ya fata muno county government na andu megwitwo county assembly tondu ona ni makona structure yao ya uruti wa wira ni mararuta wira hamwe na NMS kiu ni kio kiuria kinene yona maundu megie thiini wa budget for example ucio Major General wa Nairobi ena maundu ekirite ta priorities maria ona tukiaririria horo wigie CIDPs iria citwaragwo nginya kuri andu thiini wa public participation functions icio cia keri hena maundu meho arekira agatwarira mwananchi wa kawaida niguo mwananchi akorwo akiheana mugambo wake niguo hena thina tondu wa riri ni nyonete MCAs makiresist kana makiregana na uhoro wigie NMS gitengo fulani kia ma MCA hihi twahota gukorwo tukuona ukona ria ithatu cia thirikari governor aragucia na mwena wake tondu akiri na ma-CEC aria neo makoragwo mahetwo mandate ni gatiba ya ku implement policy thiini wa county government so solution ni ki nie kuringana na nie solution ni iria ifataire gukorwo hau ni kuharmonize andu eri county government na NMS maikari maiguane metikire ati muingi niguo wa bata to differences to nini turona twatongoria maikare thĩ nigetha ma benefit muikari atwange cionjarie njugi atiriri mwaka wa 2010 ni twahitukirie katiba na twamihitukirie na kiwango kinene muno 62% na katiba ni irauga wega fiu wira wa county assembly na wira wa national government tari ukindo ta health yari 100% devolved igatwarirwo county no tari uguo hena kiagago tondu riu tari wonaga riu akonita NMS ni tuge ni moyo uhoro wa health reke nguhe one scenario tari uhoro uyu urari Pumwani wa mutimia uria wagiriire kana hau bara giko kiari kia magiginagia tha nyingi ukarigwa atiriri tari hindi yo watu andu ni matukanirwo to ni kwarigagwo atiriri mukoria NMS kana mukoria county who are you calling tondu riu tutingimeta ideally tuwitaga andu a executive aria mari department ya health tukamoria ciuria icio tuli county members no riu ri tutingita NMS tumorie ciuria icio haya koguo ni hari na haya tukithi na mbere nigetha tukorwo tukitika nine ndagika nyingi gakiona na ihenya murore ngathiti-ini icio ingi wewe na Standard na wewe na Nation reke ni ngoro ngithiriria ino ya People Daily maundu maria mekireirwo ni ati karatathi gakana ni uhoro cio wa gucoka cukuru karatathi ga gatano andu magithie na mbere na kwirikana na ministry ya ugima wa mwiri magithie na mbere na kuorota atongoria ni
undu wa murimu wa COVID-19 gukirikana gwathi uguo tuthiete kwaya gukorwo ni tugucokerera gicunje gia keri kia murimu wa COVID-19 karatathi ga gatandatu no uhoro cio wa deputy president agithie na mbere na kuga andu aria othe matumire njuragano cihanike maikio ngono na omwe na ucio ngi nao makauga andu a Tanga nao manyitwo tondu ni makorirwo ona magibanga njama iyo ya gukorwo magika drama. Ratathi ka mugwanja tugakiona ni uhoro wa Murang'a ugakiona ni mundu gwitwo yandikitwo Murang'a Iron Ladies in Supremacy Face Off tugakiona mundu uria wandike we hau ni mundu gwitwo Sabina Wachege woman rep na mubunge wa Kandara Alice Wahome na othe mationanaga ritho niguo kurerikana na othe makiri thiini wa kihitahitaniro gia gutuika governors county ya Murang'a aria magituikite voko na aria marakoretwo gatagati ka njuragano iria iragikoriro igithi na mbere county-ini ya Murang'a. Atumia kimera giki atumia ni megukira gutuika governor but atumia ti haro ya mbere ona haro ya kuria Kirinyaga ituraga kuo ya woman rep na governor ni undu wa maundu matiganite. Atumia no mahote gutongoria hamwe mate kurua. Atumia no mahote gutongoria hamwe matakurua na njugaga acio ni athuri kana arume mahuthagira perception iyo ya kuga ati atumia ni thu ciao enyewe na ni kindu makoretwo magitumira muno for the longest time. Tuno ngirora bills ino ya gender ni ukuririkana miaka mithiru Duale ni amirehire mwena wa parliament na athuri aria ma MP maria mari ku hindi iyo ni mahuthagira undu ucio muno kuonania ati gutiri hindi mutumia na mutumia mangirutithania wira makimagayukania hamwe magithie mwena uyu ungi aria angi uyu ungi na handu ha kurobe hamwe mamenye ati bill ino yari kuma support athuri ni mahuthirire undu ucio rauga ati matingiruta wira hamwe no ni njoi no mangikara wega no marute wira we athuri riu ri wa mbere ni kuri tradition kana ni kuri kaundu kau gatuire kuo kuma miaka ya tene ati atumia ni monanagira wiru yari maundu nginya megi uhoro wa athuri warehe riu kaundu kau thiini wa siasa ngwiciria tukaharaganio ukagia na heshima ndogo no undu wa bata na njugi ũũ thiini wa siasa citikoragwo na thu cia gutura siasa ni interest angikorwo Wangeci umuthi interest ciaku citiratwarana na ciakwa we urenda gutuika governor na nie ndenda gutuika governor tuthire hindi tukaiguana no angikorwo we urenda gutuika women representative na nie ndenda gutuika governor tutire na kindu turarwira tutire na conflicting interest na ngwiciria no horo cio wa Mheshimiwa Alice Wahome na Sabina ti ati ni uthu personal ni politics ni kwaga kuiguithania hari maundu maingi for example ta horo cio wa Murang'a thiini wa siasa cia Murang'a Alice Wahome ucio Iron Lady na uria women representative wetagwo Sabina Chege riu othe mena support no the mena mwiciririe wao wa mwikire wa maundu koguo ngwiciria na iyo koragwo principle ikoragwo ya cross board kwa kundu guothe gutire mundu hitanagia siasa-ini nikio urona nginya thaa ici Wangeci ta riu ira ni ukuona ona tira thiini wa mieri mihituku ona mundu tha deputy president agathie koya harware na nuona harware amwitaga muici muthenya bari ici agathia kamuoya akamurehe ki mwena wake tugaikaranga uguo kona president ni athie mageithania nao na Raila Odinga koguo siasa rimwe ni njiraga andu ati mutika mioeta riu thaici Wangeci tungiambia kubicana na Mheshimiwa Anita haho uguo kiririmbi kiambate ukuona andu kuu uguo mitandao mauga na ni mungiroire no ti ati ni kaundu gokoragwo ge personal na hau niho ngwenda mbeu njithi imenye siasa ndugacioe tari kaundu personal andu ni mathia uguo makaga kuiguana hari maundu tofauti no twarikia haha tugukinya haha uguo nja tutheke twirane we no ndindika muno na tucoke tuthie tunywe cai that thing ni radirikania nigetha warie radirikania
nigetha uhondo uyu uhanike ri deputy president ni mari na Raila na makigeithania magikenanirira mubira-ini na mandire andu magikua politics ni kianita reke njuge atiriri wa Kenya kana andu othe ni magakorwo maki understand tondu andu aya makiaria media-ini makiaria riria mundu ungi atariho monanagia uria hari na uthu munene na ni reke ngikwira Wangeci ni ndi mumaku ni uhoro uyu wa Murang'a tondu kwaria uira wa ndari Murang'a na ndathite Murang'a tene muno ndeciragia a Kenya kana youth ni maranire na 207 na handshake uri oronire andu makigeithania kuonania atiriri turi o hamwe no twaragia mundu ta Raila na deputy president Ruto niguo ni ndamonire Nyayo stadium mari andu magakenanira makenete muno makigeithania makiaria maki discuss no riu guku gucoka kuona ati andu ni marakua kana wana siasa ni maratumira youth ni undu wari na tha muno magacoka nyonaga ta meciragia ta mathia makaruithania na magacoka hwaini magacemania magatheka of course andu manya andu aya ri no maracemania bunge no ni reke ngwire undu uri ngiuga atiriri ni uru muno na ni uru muno na ngucokera ona reke njikare wega njuge ni njuge o youth to tha ici mutigetikire gutumirwo ni mwana siasa tondu ana siasa cino macemanagia ari uguo bunge nyonaga ni hakorwo na cafeteria andu acio mathia magacemania makanyua cai makaria raji riu na ithui gwitu bunge riu gwitu tariu county tukoragwo na kiama kia ODM na Jubilee na andu acio tuli ground kana tuli media kuruta guku turuaga tukarua no tha mugwanja tuko tukiria raji cafeteria mwe tondu cafeteria ni imwe na assembly ni imwe koguo ri andu ni matige gwitikira gukuirwo hakiri ni wana siasa na nkio ndauga giko kiu giekikire Murang'a ni kiari giko kiari na magigi muno na ni ndirauga ni ona ndira insist andu aria marutire wira ucio tondu ndina ma tugaga in politics there is nothing that is coincidence gutiri undu hanikaga oguo ati uthiro ucio na undu ni wahanika oguo ni undu wari mubange na ni undu kuratuika aria mekire maundu mau ni andu moikaine uguo nitungiuria aiko maritwa mao ni maratanjwo ri reki andu acio matuike a kunyitirwo ikinya before andu manyitirwo itemire na nigukorwo ngiuria uyu tondu ni wa Murang'a ri because politics will be na wauga atiriri gutire undu wikikaga politics uguo there is no coincidence koguo no meguthie na mbere na gubanga mundu uria tukuhigia ni Wanjiku na ni mwaria wega undu mwega muno ati Raila mari na Ruto no nie nawe tondu ndi wa mwena wa Ruto na wewe wa Raila ri tutingionana ona ni ngukwirwo ni ngugurwo nguthece na Ruto na Raila makorwo me hamwe twambe tuthomithie mbeu njithi siasa tondu we ni urathomera u siasa na utongoria ri what politics niki gwiciria kaundu ka mbere karia andu mabataire manyite na njira nene ni ati hindi ciothe siasa citigathira ona tha ici ona tutari thiini wa uhoro uyu wa magatheti twi kanitha-ini father ni arauga haha ni tugwaka aratari aca hena ungi urauga aca twambe twikire tairo icio ni siasa mucie muthuri ni arauga aca ndenda twambe tuthondeke nyumba itu ya guikaraga mutumia akauga aca ni ndenda gutwarwo holiday Malindi icio ni siasa so thiini wa architecture ya muturire siasa cigutura ni cigutura citigathira kuma mucie the basic political unit hari uguo mucie the social unit iria nini muno so twakinya riu kuingira thiini wa heightened politics kundu riu andu marakinya ati ni maratumira resources na maka invest capital hena kindu gitagwo political capital thiini wa siasa political capital ni wa mbere kindu gigwitwo kumenyeka nwanyita kindu gia keri gukua credit kumenyeka koguo no nginya wirute kuja umenywo ni andu mamenye wikuo mamenye wikuo kindu gigwitwo kuoya credit yani ni toria George Washington yaugaga president wa America Washington yaugaga ati he mundu wiho ukinyaga mucemanio acereirwo no niwe wenda kuoya credit ya mucemanio cio ati niwe woka na maundu maria mucemanio gwetereire nwanyitha so turauga atiriri wana siasa makoragwo magietha kindu gigwitwo credit
na makorwo magisetwo kana mako egoru kaundu karia marenda gakinyanire na ni ndirandikire Facebook na ndirauga youth ya Murang'a yeherere andu fulani ndikumagweta haha to tirenda gukima popularize ndauga youth ya Murang'a yeherere andu fulani tondu kuringana uria tuona acio ni andu mangitumira njira yothe including go set up raia innocent. Yes, niguo siasa ciao sikinyanire. Hau no njuge undu umwe Wangeci. Aiko mona siasa ni ya gwita thiharo ri muririkane ndo muri hia Wangeci waku maina na kiri na miakeri andi nayo ri kai tutangithie nake turwe. Kwiragwo politics is a dirty game kana ni muthako wa giko niguo kwiragwo ni muthako uhakanagwo ndoro muno tondu no ngirora horo cio ya Murang'a na ndirenda kwaria muno tondu ni ndimumona ni ndiraigwa oru muno ati mbeu njithi andu eri ethi anake very young na mwanake umwarenda gwika mechanical engineering ucio ni mwanake kiroto giake kiroragirwo ni mundu ni undu wa popularity na ni undu wa interest na jokie o hau Kariuki auga tugaga politics is a game of interest yani ni uria self interest undu wa interest kana interest ciaku ri nicio wonaga andu tacio makienda gutwara mbere matirenda kumenya kana ni mundu gukua matirenda kumenya uria kurathi na mbere na njuge Wangeci witu kuthiite ri kwahota kwiha na gukwiha niki gukwiha tondu niturona kinya some of the government officials magituika agu take side na undu ucio ti undu mwega na njuge magireirwo ni koni ndirorio ni jageirwo koni ndirorio ni mwene andu ta thigari na andu tacio marutagira thirikari wira matiagirirwo gukoma kiegemea mwena umwe tariu ungiuga ati tariu Wangeci ngorie kiuria na ndirenda gwitanja maritwa ri ungijita gwaku ri niwe wanjita na niwe host no unjitire mikora ihure na niwe unjitire ndi mugeni waku no unjitire mikora ihure Asha, etiguo. Kugo ni drama kamuno kuona andu aria metanite metite ageni ya andu aria mari host niyo turatuika tukona tukaigua ati niyo marehete jama ngakiuria atiriri aikone ni njitire mugeni ri no njite mukora kweri aigate mugeni uyu kugo hau ndikwaria muno ndi na tondu ni tuyu uria mututhakagia ndiraria muno either side but I know politics is a dirty game. It's a dirty game. A game of interest. Tariu ungirora riri ungithoma ngatheti ya ira. Tiga gutheka tondu uramenya uria kungithie tondu ni wamenya uguo urauga no kuhanike na ni wahenania. Ungirora ngatheti ya ira ya Daily Nation. Tiga wetwa victim. Ya Daily Nation. Daily Nation ya ira. Story ya Murang'a. Ni ukuona ati kwari gubange mbere na andu magakiandikwo maritwa inyuĩ nĩ inyuĩ mugathii mwike no ngatheti ya muthi ya The Standard ikauga atiriri ni kwari na ungithoma ngwiciria page 4 ni kwari na mifango yo na handu instructions ciaumaga gwikinya ati nginya thigari ni cikwehera kuhoria chaos na haha niho ndrenda if ithuĩ twĩta mbeũ njithi andũ arĩa mekuoya bũrũri ũyũ reke tutigetikire institutions cikorwo cigitake partisan role kana cikoragwo yani he mundu ungiuga inyuĩ mutikahorie haro reke andũ aya matungumane reke mahũrane reke meke ũrĩa megwĩka inyuĩ you stay away reke tutigakinye point ĩyo tondu mabũrũri marĩa mathiĩte ruti ũyũ wa Wangeci mathia magathuka tondu ungithoma thiini wa ngatheti yo ni ukuona na ya ira o bado ya ira ukuona ati uhoro ucio wabangitwo na ni kwari na intelligence report already thigari ni ciamenyaga ati hena andu makarehwo mathie maikie mahiga kana meke uria magibangite na ni kwari na uhoro ucio wothe ungithoma ngatheti ni wamenyekaga no nao yukuigua in fact hena andu maratite thigari nginya thiini wa kaunti ya Murang'a makamera ni turamenya kwina mfango uyu ena kiki mbeca irutitwo no at the end of the day at the hour of the need thigari cike withdraw andu makirwa andu magikua koguo hena
gap nene muno ya mwikire wa maundu thiini wa institution ya thigari na hau niho tubataire tuge turathie na mbere na guthomithia capabilities kana possibilities cia politicians gwika andu o undu wothe na ndirauga no wekire kana no wekire nie. I remember one day kuri mbunge wari wa Embakasi na niyo ikaine muno na kuoya migunda ya thirikari na ni athankagira andu kuri mugunda ageragia kuoya haria ndaikaraga utuko agoka agatuma anake makairiga mugunda ucio kiroko agoka na batoni ati moka kumumura oi kingeiria marairigite ati mugunda undu uyu ndiguku mugunda undu uyu ndiguku no nginya ndimugurira interest cia na nibe aratumite ki andu moke mairige nigetha ku win andu mwena wao ndende tuthomithie andu atiriri it is possible muguteti gwika o undu uria agika ni undu wa gwiyethera. Yeah, it is true na gwiciria ona Kenya thaa ici tondu ni ugi ti uria wetagwo Wanjiku wetagwo Ciku to ni ekinyite handu agithie nginya the next level ona ni atigire gwitwo Ciku thiku ici etagwo Wagio ni uria agiuranirio no Kenya letagwo Wanjiku twambire kumwita Wanjiku na akiganira muno na gwitwo Wanjiku agikinya handu akigiwa muno tukimugirania irio tutira muhe tulita thirikari ni agiurirwo muno nona kinya riu thiku ici ndetagwo Wanjiku etagwo Wagio. Riu ri tugiuke marauga atiriri na ni kuri mundu rauga ati mundu beuthe marauga mundu uriaga na giciko ndeciragia andu aria ngiri marahia ati muramera matigathi na mutiramahe gia kuria. For example na ino ni point iria gwiciria tubataire twambie gwiciria uhoro wayo youth matire na mawira. Yes. Ni aria metagwo vulnerable youth andu aria matakiri no ndu wa gwika tha ici mathukuru ni mahinge gutire na mbeca koguo ni raithi muno na ndirario ngimenyaga ati hena githurano kiroka gia 2022 imagine ni gugakorwo na mibango teyo ti hindi guthira ni gugakorwo na mibango ona ni hindi yambiriria ati hena andu magaitanga mbeca nyingi muno mathie moe youth for example ta kuguo raigwa slums ni kiandu tu kibira ku guothe mamahe mbeca mamathie mamatware street-ini acio nio mathia kuhoria tear gas guikia mahiga na maundu ta macio mothe whereas at the end of the day hwaini urio thire kurwa kuri oguo bara athia kurwa magego kana aringwo muteti urio ukumutumite kuu oguo na ndakona ruo in fact ona ndamui it is true ni andu mekuhetwo ciringi 500 merwe inyue thie imurute wira na patronage politics Kenya sikwenda ithire na the only way tungenina patronage politics wa mbere ni kumenyithia andu ikumahe civic education tumere regai na murege utumirwo otoguo mheshimu arauga ri oko ni urenda guthie gwika maandamano na guikia mahiga na guthukia micemanio thie woe ciana ciaku iria ithomagira murimo tamere nginya muteti is capable of kuraga ciana cia mutheni atumane ciuragwo hindi ya mucemanio tocio nigetha oke agure mathanduku oneke ni mwega kimwiraga andu reke ngwira Wangeci tuga gutire murimo moru kana gutire kindu kiuruta ng'aragu na hindi iria nda yaku iri theri no wike undu wothe nigetha urie umenya wa undu wa mbere tari uguo turauga data ironania hari andu aria mararucire mawira mao meri no etandatu hindi ya corona 72% kana gicunje kia 72 hari igana ni mumo ni mbeu njithi andu acio mariku andu acio mari mucie andu acio thaici nio maranyua fangi andu acio ona thaici magikwandikira makwira mheshimiwa tuko juu ya mawe maikarire mahiga metereire muthenya ukie utuke matirite mundu na ndangionaga credit kuguo mahana uguo tukauga atiriri undu uria munene ona tukimathomithagia ri undu uria munene muno na nikio ndiraigua ngirakara ni kuona andu amwe marauga ati uhoro ta wa BBI ni gukorwo atiriri gutiri mundu uratwira atiriri ayuthi aya 72% marwagire mawira ri turamatwara ku tondu kenge kwira Wangeci witu haria bururi uyu witu uthiete ni handu horu muno tondu reke ngikwire agiko bururi ndurahonia andu ayo ni bururi urathie uru muno
na Kenya thaici no njuge haria turorete ti handu hega tondu andu ni ahutu na kono tuhote ku empower youths itumahe ona kono twira tu tunini ndona andu makenegena uhoro wa hurubaru uhoro wa mukokoteni no makoria niki tutangithondeka policies makoria niki tutangithondeka policies cia mbeu njithi njuge policies ciri kuo kana mibango na mitaratara mingi ya youth ikuo ndonetwo ni mutaratara mwega kana bill njega muno yarehirwo ni Senator wa Nairobi Johnson Sakaja uria waugaga 30% kana gacunji ka 30 hari igana ya tenders ithiage kuri youth no ukona maundu ta mau matirahanika tondu mundu ta uyu akona mbeca nyingi na ari na miaka ta 50 aguthie andikithie murio na murio ni arona ki so reke gwiri atiriri corruption na policies ri thirikari ni rekoria wothe ngihota mbeca cia andu akuru ri cia kinya kuri irathi kuganwo tondu Uhuru ndangiuka aheane mbeca kwa mundu mukuru appointagia andu andu aria mathiete magathi kwi nyumba 10 na magathi nginya kwi athuri aitora na mashifu corruption is deep rooted within us reke ngwire nima ungumania ni kindu kimwe kitumite bururi witu ukorwo na thina muingi muno tari kuthomaga ngatheti thaici ngona hari mbeca iria cirari cia corona milioni 291 ciratumirwo Red Cross Wangeci witu ona ti institution ya thirikari handu ha mbeca ingi cingiratwarirwo different counties nigetha mbeca ta icio citumirwo ni county ciratumirwo Red Cross na riu undu uria wakiha muno committee iria twitaga ya PAC ya parliament iria yagirwo kurora kana ku oversight institutions they oversight Red Cross. Red Cross is like a private institution. Riu menye riu icio ni mbeca cirathirio uguo turiganirwo mundu agirwo kuria na counties icio urorota ri titurenda kumenya atiriri cigwikwa ate tondu nacio ciaire cikia ona andu attenders matire hagwo andu aria mathire matire hagwo ciothe ciokire kiyo tukurora atiriri tukunina atia ungumania tugithie na mbere twina Anita twina njiria githi na mbere na gutwira maundu megie uthii wa na mbere na muno mbeu njithi matwira atiriri undu mwe na ni nyenda gucokera siasa ni interest muteti no eke undu o wothe agieta nigetha one capital na win sympathy ya mundu. Anything is possible in politics. Kogwo ciana citu mwinyitie itafadhali kava uhie tondu nduri na giciko no rucio ni ukona giciko gukira ukue ma na riu ri Maono Land Limited magithi na mbere na kwira atiriri ni marathi na mbere na kukwenderia mugunda kuria Ngarua Premier Gardens phase 2 uria wi kilomita 8 kuma Kinamba town kilomita 6 kuma Thufiri town na ukarigania na primary ya Bobo ni kwega muno gwa kurima ona kana gwaka na kwina mae na kwina thitima. Buroti 50 by 100 ni 80,000 ukariha 40,000 icio ingi ukariha kwa kahinda ka mieri 6 oro makiria mahurire thimu namba 0701 92 92 92 0701 92 92 92 kana 0725 93 33 08. Maono Land Limited, purpose with a destiny. Tugathi hara nturacokereria na nigetha turikirerie na atongoria aya mbeu njithi tumenye twerekeire nako no kindu kimwe mauga ciana citu citikahuthirwo ateti mokage na ciana ciao magaikia mahiga full stop. Tugathi hara aya nturacokereria Kuma riria homa ya corona yaingirire Kenya ni kuri makinya matacukitio maguteithiriria kuhurana na murimu uyu ndugathereme. Wa mbere mutongeri wa bururi His Excellency President Uhuru Kenyatta ni acagurire Health Cabinet